na kiheo na rege akuona wewe mutaboni akauga angikoro ni ngani ya ile onani no nyine na rege kaligwa kwabiriria hathini wa utungata wake na thini wake okiria ena kio hiyo ngimutara abiriria ha kana ekiatia igimwira atiriri uria uraigwa ni urenda uria uraigwa ugikuhinya na ku thini ukienda umire ukienda kuma tondu nduhota akuhuruka ringi ni ndatuire nyandikite nyimbo sikieheraga sikandika ukona uhoro ucio ni wathira ngacoka ru liria uhoro ucio wakinyire ndaigwa ndiri undu ngindirenda ati ona ingiheo milioni imwe ndiri kindu kingingiamba kugura kana gwiciria ki ndeciragia tu o uhoro wa wini na ndeciragia uria wini wakwa guthii na mbere ni tondu ndaigua message ikona mimi na gutiri undu ngingihota gwika itaikite atia ru ingimwira uguo uraigua ugikuhinya na kuu thiini-iri let it out na ngai no agukuhe mundu ugukunyita guoko niguo amen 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 tukwamba kuona ngeria rwimbo rungi ni DJ Ranjos nigetha angicokereria njokereria na mundu gwitwo Joy Lucas na tukorwo tugitiriha ikerekaria mwini